O mwaka ruhonge rwa Fairtrade ruria rurumbuyagia wendia mwega wa macani kuma ithei cia macani itiganite ni ruheanaga kigina kia mbeca kuringana na o uria githei kia macani kiagiritie macani mao. Mwaka ucio rathirire githei kia macani kia nduti kuma Kandara nikio kiramukirire mbeca iria nyingi muno kuma Fairtrade iria ni muigana wa ciringi mirioni 14 ta njira ya gucokerio guoko kumana na wendia mwega wa macani. Uria tukoragwo naguo wa Fairtrade ni mubango uraruta wira na mubango uyu ni uraruta wira waguo wa gutuma murimi na maundu maria marigiceirie murimi muikarire wake ukorwo wi mwega na murimi aheo hinya nigetha hote gwitwira matua maria magiriire. Muikariri giti wa githei giki kia nduti Nancy Ndung'u augite ciringi mirioni 4 hari mbeca icio ikuhuthirwo kuhe arutwo 1,000 a memba githei giki basari niguo kumahuthahuthiria garama ya marihi ma bithi mathukuru-ini. Ni tukoretwo tukiona ni wega tu support arimi aitu nigetha riria mekuruta wira wa macani magatigaga gukorwo na maundu maingi maramathumbura especially school fees, na nikio gitumaga ringi ugakora kwina mathina maingi tondu riria muciari aga school fees athiaga bengi agakomba. Bernard Muiruri kuma Fairtrade agitariria uria githei giki gikiriire utui mwega wa macani kuona nokio kirari mbere hari uheani wa marihi ma bonathi. Kiria ngatho muno rugamiriri aitinga riri ria nduti twi Fairtrade tondu ni kuonania ati mirutire yao ya wira ni mirutire miega na ni marahota gukinyira andu aria maguraga macani thoko ya macani ni marahota gukinyira na guthondeka ngwataniro yagiriire na kuona arimi ni mekireire muno gutua macani mega. Arugamiriria githei giki ni meraniire guthingata mawega maingi kuri arimi makiria ma 6,000 a githei giki. Nduti iratuite kilo mirioni 14 no ni ithu turahotire ku improve na njira iria nene muno kuringana na bonus iria turarihire arimi na horo cio wothe uracoka o kiambiriria gia kuga quality tondu muguri wa cai endaga quality. Arutwo na aciari ni magathiriirie tabarira ino ya basari kuona ni mahurite njeki na njira nene. Ni tukoretwo tuhinyiririkite muno, sometimes wina ciana igirire tu thukuru irabatara gucoka cukuru ni turai na murigo muritu muno, no riria twaheo cheki ino ya gutwara cukuru ya ciringi 4,000 ni turakena na tugacokeria Ngai ngatho. Tiganie basari ino tutingihota guthie na mbere na githomo gitu na twacokia ngatho. Na thutha wa githei giki kia macani kia nduti kwamukira mbeca iria nyingi muno cia Fairtrade mirioni 14 mirioni 4 cia mbeca icio icokete o guku kuri arimi aria mahetwo basari ya ciana ciao ciana 1,000. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.